Kuya tema gwitagatia. Majorita Milka Wanjiru wa Mwangi. Yes. No guku Ngara kana Ngara gamenyeka ta Milka Cruiser Mechanic. Aya, Cruiser Mechanic kuri ugo mwena wa Ngara. Yes. Nikuo thondekagira ngari. Nikuo thondekagira ngari. Yes. Tutakinyete kuguothe ri. Mundu gwitwo Milka. I remember I drokite garage ni hau hanyu and I took your video and then I shared it on social media. Na imeenda vizuri sana. Na ndoige muno drona magi comment positively. Agine marakwenda makoria kana wena mundu kana ni ukwenda mundu no gukitwira mau mothe no hari andu eri afata maranjirire ngugeithie muno mundu wa mbere etagwo Benson Nyaga. Uga Benson Nyaga turaragi nake muthenya wira njira. Dimples, kindly make sure umesalimia huyo msichana. Benson Nyaga ndari Kenya ekore go fururi wa Qatar. He is a mech, not only a mech si wa gari, aeronautic engineers. Ucio athondekaga ndege. Na ni aranjirire sister yake we ni apasire etagwo Wanjiru tawe. Alafu then ni arahiaga story gake uri ari na mathina 1 2 3 andu makimuteithiriria. Then arona this lady, she's so passionate with her work. Ara ko promise na arani promise agioka kiuma Qatar tondu athondekaga Qatar Airways nicio athondeka Qatar Airways aranjira ni agakurehera toolbox ya mechanic na gloves. So you see, so ucio etagwo Benson Nyaga. Haya ningi hari nonge ona ni box ile ekorego furori-ini wa America, Boston, Massachusetts. Alright. Etagwo James mwenyewe, James Huria. Na kenera njirire kairetu kau ri ni akenda muno na ni kega muno na aranjira no ende guga support. Ono araigire agenda guga support na guo nawe ri araigire ni egugu connect na kambuni imwe ithondekaga ngari kuri uguo mwena wa Karen. Aranjire ni kwirutaga wira atathiete America. And then the guy talked to the manager na maraiga neme gukofa wira uheo wira. Wira wina mushara mwega and also job is pensionable. What do you feel about it? I feel so great. The news is wow. Then today in the morning nidiratumira namba ya manager. Manager etagwo Jackson. I talked to him in the morning na kejira when we are done with the show we visit to the Karen. Kuma Ngara ginya Karen. Aki mademu na kuangana bahati. Si bahati. Ingekuwa ni mimi haki naweza pata bahati. Mwanaume. Nani? Unaweza. Kwanza mwanaume sijui inakuanga aje. Kwanza angekuwa ni mwanaume angeambiwa jikaze nani? Jikaze. Oh my goodness. But ni dakena ni horo cio wothe na ginya guka guko kwa Kigosho FM. No nyende ututaririo twire wewe una witagwa ate na umite ko. Muthikiriria witu wa Kigosho FM ndakureithia miaraho ino ya umuthi. Nie njitagwo Milka Wanjiru wa Mwangi kana Milka Mwangi ama Milka Wilson. Nyumite mwena wa Kiambu gukurira ngakurira o Kiambu cukuru ngathomera Murang'a kundu witagwo Kireti Girls. Oho gacoka ngathomera college Masinga Technical iko Machakos County na wira ngirutaga Nairobi Ngara. Twathomera high school ko? Kireti Girls. Kireti Girls. Yes. Kireti nimeiona. Kireti nimeinau. Haya, ukirikia mwaka uliko? Ngirikia 2022. 2022. Yes. Ndire korale na COVID. Ruwe we COVID baby. Yes, I'm a COVID baby. Ndugagikorore. Asha. Na kokore college uguthomera ki? Masinga Technical ngithomera automotive technician level 6. Aha. Uri nayo ni nduka ile tutatwire ma. Automotive technician niyo mbere yetagwo diploma in automotive engineering iyoka igecenjio ni undu wa CDAC igitwa automotive technician. No ni ndagikorereire hindi ya njia koguo ni ndiakorirwo ngiuma umanja muno tondu ni ungirora listini kana ukirora mwaka-ini ndarikirie diploma with almost 1 year and some few months. Yes. 1 year and some few months. Ngaka niko drone karageria gukua. Igerera hatu mwe no irore na kori ugo. Kana ni sawi sawa no kana urugame hori mwini tukaigwa kimaka. Haya so na hedio kurikia mwaka uriko? Okay.
from 2023 ndaikarireja 2024 2025 yes 2025 niguo kurikia na niki hihi we maira maya ma automotive tuonaga ni marume we uguthi kuruta atia we mwiri tutoyo we muhiki ni maira ta maya maritu nie jugaga kana nie yakwa yari passion tondu nie dream course yakwa yari gwika warimu to be very specific ndetaga kuruta ya sign language ngiona negute miaka mingi tondu ndathie kise manjirire no nyambeire soke sukuru nisome 2 years nifanye certificate and then nifanye ni upgrade into diploma alafu ndo nikuje tena nifanye kise another 2 years ugitara wega those are 6 years dagitari okay miaka ya dagitari so nikaona nita waste time so nika opt JK passion ila ya drive ro muno with my dad who is a PSV driver. Oh, your dad is a PSV driver. Yes. Wow, na niagutwarite wega muno amekumotivate sana akuga na ruti ireko ya Thika Road arutaga na Ziggy Sacco. Na Ziggy Sacco watu wote wana Ziggy Sacco. Ugo ndona muthuri mukuri no guo menye ucio ni baba wa Amerika. Tuhianaine. Ni muthuri wa bata ucio akiri mwega. Na hendio dad wanyu agogeria gukwira uthike kothi ino ndukuigua kimaka ndukuona ino ni kothi ya rume hihi ndukuona asa tondu nie otogo ndogire kwisho yenge ya Dembi wa Bu ithuĩ twathiaga Naikuru na gari ikawa imechemka tukiwa kwa barabara na twaikarire kahinda kanene before tujue shida ni nini lakini radiator ndio ilikuwa imepasuka Ndio tuikarire fara nilikuwa najaribu nione ni nini shida so hapo dada ananiambia tufanye hivi koguo ye noko nionire kiheo kiria ndinakyo kana wendi uria ndinaguo wa hiyo kitu na koguo nie ndarikia cukuru ria ndonire teaching day itafanya kazi alini support fully mugethi na ikuru ngari yacamuka no agerie guteithiriria muno ukuri gari gukiria hivi are you the first born kwenyu? Yes, I'm the first born. Ndio maana wa first born ujituma ile noma tena sana wali head girl thukuru kwanyu? Yeah, sure. Nejo alikuwa ndamenyera kukau most probably you do comments. Wali head girl? Yes, I was a school captain. How was it? For me nachukuanga responsibility yenye inakuja fully kwa sababu on a college ni dogoretie ta deputy captain and I'll thank Madam Irene kwa sababu she also supported me in also doing this career na ni atomotivatire muno ta airetu aria twakoragwo kothi-ini yo onoko tutiare aingi alitumotivate sana ndakorora wewe mukurino ndrakimenya kanitha kwanyu arata kwa kurino matikoragia Debi handu ha not Debe mudogo to Milka handu ha uthio gatume nguo tondu ingi batuaga handu haingire kuria kario bagi gatume nguo rĩu nire tutuike makanika ndogo tucambithie tutakurino ndamasambithirie bio ni undu wa gwikira mifuto na njuge akurino rimwe thaingi ona ithuĩ twihuraga kwa sababu utapata mtu mwenye na kuongelelea ni mukurino mwenzako no dareda kumenya the story behind it ama the reason as to why you want to do that job koguo riria nie ndamenyire uguo gitweka kainda kichwa ngumu ngiuga nie ndirenda guthie na passion yakwa ni kwenda guthikiriria uria andu maraiga na hiyo ndio imenifanya nikasimama hadi kwenye niko saa hizi. Akurino no macukanaga wako tuhecio niki maigaga tuhecio kau ureretwo wi mukurino na methingi ya gikurino kwa sababu mi hata primary ndire ndekira mifuto high school so kuma wo masukuru andu ni monaga ni ta warema woka guthie against kira ufundithitio kana mitugo iria ureretwo nayo mukona riu uyu si wa wiki gitu ni orafara pio wewe wa Israeli kana wewa mimi ni wa church nyingine kwa sababu thoma kanitha wa Preachers Church of God Githurai 44 jua kwa Israeli na gwiki kingi agedi nao ni ariko aya agimekera nguo cia kara right sure I think message sana no Israeli ni alama nini ikundo wanaachilia
na sisi tunafunga. Hii anapa nyuma inaachiliwa. Aka kama ua. Au ndio Israeli. Nyinyi mnaweka kama ua. Sisi tunaweka kama ua. Yani ndio wewe yenyu lazima irembeke. Kabisa. na niokomaga na kireba. Ama navaa boni hat. Unavaa boni haku. Na rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ wĩkũrĩ ũguo mekaniki-inĩ rĩ, nĩ ũrutaga kĩremba gĩtikagĩe ndoro kana gĩtikagĩe kĩndũ gĩgwĩtwo ũiro? Aca, hau nĩ ngũtheria mũno. Aca niĩ ndirutaga, njĩkĩraga Marvin. Na the reason as to ndirutaga nyendaga kuonia andũ to mũhaka urute kana nigetha ufit in, unaweza kuja tu venye uko na still ufeel uko appreciated. Na ili watu wajue niĩ ndĩ mũkũrinũ, ũguo maikiugaga ndĩ mũkũrinũ thĩinĩ na ndĩ mũkũrinũ nja, pia ionyeshane niko mũkũrinũ nje. Yes. How do you feel ũtũnganĩte na mũndũ agagwĩta wa gĩthomo mũkũrinũ? How do you take it? You are still a Gen Z. You are that a vibe girl, you know? Yeah, sure. Do you feel sometimes mũndũ ũcio nĩ arakũhinyĩria kana nĩ aragwĩta ũndũ ũtarĩ mwega? Asa, no kwĩ angĩ magĩkaga ũguo nĩ ta kũnyũrũria. Tondũ wathiĩ mbere ata utasikia kusema mũkũrinũ no unafanya, mũkũrinũ no umevaa. So thaingĩ nĩ mekaga ũguo nĩgetha mũndũ eigue ta atarĩ ye. No niĩ I usually take it as a positive thing. So mũndũ akĩgũra mũkũrinũ, you don't take it. Yani ushazoea. Nishazoea. Tangu kitambo kwa mtoto. Wa gĩthomo mũgendi, ngũrinũ, all that. Ngai mũndũ no agwĩte ngũrinũ. Ngũrinũ njũgĩ. Ngũrinũ njũgĩ ĩrahota kwĩyethera. Ũcaikula fare? Ũteta mũkũrinũ? Hapana. Niĩ ona mũndũ nĩaige ndirĩ. Na if any chance ya rise ya hiyo, I usually use my money. Ndikumĩtie kũhũthĩra mbeca cia mũndũ na nĩ ũndũ wa niĩ kĩrĩa njĩtĩkĩtie si takangi. Rĩu mũndũ angĩkwĩra nĩ agũtũmĩra fare rĩ, ũkũmĩhũthĩra atĩa? Wewe tu matweet aka tu hapo, lakini I'm usually ready hata naweza irudisha. Unairudisha because you have your own money? I have my own money. No nyende kũmenya hĩndĩ ũraruta wĩra harĩa ũguo Ngara na ũngĩthigĩtagwo Mwangi Mfupi Kafupi? Yes, Mwangi wa Cruiser andũ mamwĩta Mwangi Mfupi. Mwangi wa Cruiser agĩthĩke mũno harĩa arĩ. And also there is a guy also ũrĩa wakinya field no akũnyitirie ũgeni no agũtrainire mwathira nake na mbere? Mr. Robinson Irongo Gashanja. Yes. Nĩwe mwathira nake na mbere? Yes. Agĩgũkũruta? Fio. Now, no nyende kũmenya some of the challenges hĩndĩ ĩrĩa wĩ wĩra-inĩ wa mechanic na ũraruta na arũme. Rĩngĩ ngari ya mũndũ nĩ yoka yatua. Do they trust you? Some of the challenges that you koragwo ũkĩgerera mũno ũkĩwork na this gender? Wa mbere ni trust. Kwĩ customer angĩũka akorore na ũrĩa ũhiana kana ũkorwo wewe mũirĩtu na akorwo ndaragwĩtĩkia biũ. Kwĩrĩtu maikio kairĩtu. Nĩgetha ngũigue. Yes. Na nice. Customer oka agagũgũ trust ataenda kwa the boss who is Mwangi na Mwangi ni salimie kwenye kote yako na asanti sana. Nyokaga nakera customer pana huyo nimemwachia wacha afanye nitakuja kuconfirm. Na koguo ndaruta wĩra kana twaruta wĩra na oka confirm customer na ridhika. So next time akikuja ndagatinda akĩũrĩrĩria boss yeha we ni urutage wĩra moke marĩhanie na boss. Yes. Other challenges iria koragwo ũkĩgerera nacio nĩ irĩkũ? Aingĩ metĩkĩtie mũirĩtu kana mũndũ mũnini akĩruta wĩra-inĩ garage ni lazima akuwe amepitia mashida tondũ niĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrĩ ndorio mũno ndĩna ciana cigana ni kama ni yani nĩtanyumĩte na kũu gacagi-inĩ ona kũu ngoka ta ndĩũĩ na niĩ ndirĩ mwana ati sina mtoto ati ndio anafanya nitafute. No, for me it's a passion na nĩndĩrenda kwĩyaka nĩgetha ona ningako na mĩthingi mĩega ndĩta mũtumia kana ndĩta mũirĩtu. Yes. Yani andũ makoragwo makona twĩna ciana nyingĩ mũno. Wanaona ni kama uko na shida mingi nikiwa naruta wĩra. But times have changed. Si ndio Dimple? Times zimechange. Yeah, zimechange bwana. Yani mtu yani aoni tu kitu kingine, anaona tu mtoto. Ama uko na shida mingi. Matirona mone we muhubĩrĩri na we muthaka na we mukegu mone ndũrĩ na thĩna.
so unfortunate. Umeraga atia? Niĩ ndĩmeraga this is my passion na nĩndĩrenda kwĩyaka mũno nĩ kwĩyaka Ngai aingĩrĩire ho. Nĩndaga kwĩyaka at least ona niĩ ngakinya andũ arĩa ndoraga mbere hata kama sitawafikia no ngakorwo nĩngeretie niĩ mwenyewe ngafeel ndĩ sawa. Yes. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩkinya rĩngĩ mũkĩwork na that gender ya men rĩngĩ he mũndũ ũkire na maũndũ make rĩngĩ mũndũ nĩakwĩrĩirie ũru such a kind of a thing, how do you handle those situations? Okay, or they don't? They do, but for me I'm a very calm person. Ũngĩingĩra wĩra-inĩ nĩ ngwamba gũgũthoma mudi nione huyu leo hana psych kabisa. I try as much as possible kuku distance ndio tusifike mahali tuiranire ngoro. Yes. Tondũ ũrĩa mũndũ mimi ni mtu na no hiũkĩrwo nani njarie ũru na ndikwenda wĩna kĩremba warie ũru na ndikwenda nikĩo ndaiga na ndikwenda, so I better just distance myself alafu tu niache rĩrĩa tempers yaku cigũkũla. Yes. Nĩũrĩa wakorwo ũkĩarĩria mũndũ ũru? Yes. Na customer. Yes. No, after the whole thing ndamwĩrire sorry natũkĩiguana. Karĩke wamwĩrĩte nĩgetha wigue nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩumĩra kanua-inĩ gaku? Ndamwĩrire kaĩ arona itareciria kaniĩ ũrĩa ndĩreka hatabatie gũkorwo he ũguo. Kau ti kaũndũ koru. Nĩakoretwo ena maũndũ make nake akĩripũka. Yes. Agĩgũikia kiugo. No kũrĩa mũndũ kĩorona gĩtareciria rĩ, kau ndigwĩciria nĩ kaũndũ koru tondũ rĩu it's a clear opinion ya kũrĩa mũndũ gĩtareciria kĩorona gĩtareciria. Nĩamĩkuire ũru tondũ nĩ arĩ mũndũ mũthiangu tũmĩaka. Angĩkorwo nĩ mũndũ mũthiangu rĩ, nawe no agĩthiĩte mũno. Nawe no agĩthiangĩte mũno. Thengiũ mũndũ gwĩtwo Mũciko Mwango, mũndũ gwĩtwo Sabina, asante sana. Ndakona ndona mũndũ gwĩtwo Joshua Kamau akiga karembo sana, mũndũ gwĩtwo Bernard Gashie, ndakona mũndũ gwĩtwo Waweru, Mũcoki Catherine, ndakona akiga kũrĩ mwana wa Kasarani, Waweru wa Macerege Uruku, Ndaragwa Nyandarua County, twĩ hamwe mũno mitambo-inĩ. Thengiũ mũno andũ kũrĩa guo mwena wa Laikipia County, andũ kũrĩa guo mwena wa Narok and everywhere. So now ukoragwo ukiona atia another like 10 years to come, 10 years to come ureo no gukorwo ibangite atia hihi? I pray to God ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai nikwe na my own showroom na my own even garage where I can also teach other interns, other attaches hata wajikuze, kwa sababu mimi places mingi zenye nimeenda kana kuria guothe ndefundithĩirie wĩra ni kunyitwo nyitĩtwo guoko ni andũ matanjũĩ. Kwa hivyo ku give back to the society ama to give back to the community, I also feel onanie nĩngenda gwĩka ũguo. Yes. So ũguo nĩ ũrenda nawe gũkagĩa na your own workshop, your own garage, nĩgetha ũteithĩrĩrie andũ arĩa angĩ. Yes. But rĩmwe nĩ ũiguaga ũkĩenda gũkinya handũ wone ta ũgatiga wĩra ũcio hihi wethe ũndũ ũngĩ ũngĩka. Kũrĩ andũ maigaga ũcio nĩ wanogia ndaigua ta ingĩka ũndũ ũngĩ. Niĩ ndirĩ ndeciria ũguo, no ũkiugire ũrĩa mũndũ tuge atravelaga ũkauga kinyambe ndigĩre mũndũ ũngĩ ambe manage hivyo, lakini sijaifikiria ati nitaiacha full time ati nikae itakuruta wĩra ũcio. Now there is this dad mwenye alikusupport sana. What about mama? Mama alisemaje? Pia mama was very supportive. Actually in most of the TikToks zenye huwa ninafanya ako very supportive. Mom was very supportive up to now. Hata alikuwa anataka kukuja lakini akasikia ni mtu mmoja ako like ni sawa. She was also very supportive. No amenya rĩrĩa mũndũ asejia kuma what I was brought up na tunini mama ndio anaifeelingi na impact yote inaendanga kwa mama John, inaonekana ni kama hajakuza mtoto wake vizuri. So mama pia yeye naonanga alifunga masikio na kanisupport sana. Wow. Kuria ciarege maigaga ni ndũgũthi na kũu ni ndigũkũrekereria arũme nĩ magũcogothaga mũno. Wacogothwo gwĩkwo no niĩ njĩtĩkĩtie nginya andũ akũrũ nĩ nyonaga magĩcogothwo, so I take it as a normal thing. Rĩrĩa gũcogothwo ti ndio kĩũria kana ina mũndũ nĩ kũnyenda andũ matitigĩra matiguaga hinya gũkatiĩra mũkũrinũ matigua hinya.
we nino jitigire gukatira mukurino yagindotera nake akire mundu haya makuru makona feelings akona feelings for real watu ninyo naga ta mutakoragwo kunyui aca ni mwendanaga ithuĩ tukiumĩte ku nĩiguaga we kwenda niĩ hakwa for now I'm not ready. I don't feel I'm ready. No, ndole waigua kwenda mundu. Ni ndaigua crashes unapatanga tu moja moja. But ningewethukia warora hari ori na hari ori ndagukinyira. Unaeka kwanza stop. Ulu mundu ucio wa crashire ri. Ilu wacoka umenye ni age na mundu gwika atia ri ndukuigua kiwaru. Kiwaru iko lakini unamrelease in one heart. But ushai crashia mtu tunamwambia tunamcrashia. Ni shy. Gai. Mukolino aca wengiguaga mutingihike na mundu tari mukolino sasa mimi naona times zimechange kwa sababu ndona gina yage ni mara interact na makahikania na maikara hiko-ini wega few yes uguo mukolino kota na githe ni mundu gwitwo Joy wa spare parts ari hari mwena wa Grogoni ni akena muno na mundu gwitwo Sabina ni makena muno ni undu horo ucio uriwe haria wira-ini ri rĩngĩ hena colleagues hena mundu ihari uguo when yes ni araigua tu ni arakwenda we tũre tu horo wa ma tondu hena colleagues hena customer ukaga ni undu waku ni kaundu kariku magukihinyagiriria muno mamu ndaraigua thaa ici ate repeat we hari uguo wira-ini rĩngĩ hena colleague is a man ona maraigua kwenda mundu hena customer rĩngĩ woka hari uguo onake ni araigua ni arenda kwenda mundu mangikuhinyiriria wikaga atia mundu ni arakugia riu akwira uma nini wari gabiu what do you do ni nyumagia mutwe njuge uguo I limit communication na I limit even the interaction oka haria wira-ini ndakurutira wira ni ndukonyona hau ringi tondu at the end of the day we uradeal na boss no utangikoriro ni kunitip wala ni tip mimi naenda tu so nangaisha na tipin sina issue hiyo sife umekula but sasa unajua labda hiyo tip tena inaweza kuja na story nyingine sasa hapo ndio tutaeka boundaries kama ni tip ni tip kama ni story nyingine niambie tu I'm for it or I'm not for it sure yes that's a nice one I like a lady like you mundu rarogama na studies yake na principles yake tondu thino i maundu maingi muno na he mundu ngiona tu ringi arenda guthaka na hakiri ciaku na ndari kuwe nona ningi atige ku heart break na ringi humana ki mundu serious humana ki mundu understand hadu gari ukuhingura atia na atia mostly thini wa mechanic ni broad sindio kwe wiring kwe mechanical mechanical then uhoro wa maguru kwe body specifically you deal with what I'm a mechanic very specific I'm a mechanic kuhingura maguru kuhagia engine sijafunga mingi but gearbox and service yote sawa so igikurehera kindu gigwitwo ngari nene ngari yothe kana Land Cruiser sahi Land Cruiser tu na little bit of matatu so uguo kinisa ni kia mzai hari godo kwa gwithondeka sadi ya gwithondeka but sasa kama nazigi sasa hiyo ni bus yake ni bus basi wezi unda siwezi gearbox ya basi na hizi zingine ni tofauti si tofauti lakini unajua ukikuja kwa field unakujanga sasa una specify unataka gani juu kuna mtu tamletea kama gari ndogo na ashindwe kabisa kuna mtu mwingine atasema Land Cruiser kuna kitu ninajua so make so lazima ikuwe umekuwa specific na kitu fulani yenye unafanya kwa ground so niko na automatic kama zote ni because pia automatic kona gearbox yake si ndio ni manual ama ni specifically ni auto mimi nimefanya manual na pia kwa ground nimefanya manual no ndakurora gona titawe na maso cia kuhingura kuguru niyo niko nazo hiyo atanishwa beto na ugioria mwalimu kana aria mari matikari mwakwa niko sawa ngogeithie jigue guoko kutangithia gai guoko kukuhana suwa ebu nisalimia tena ebu nifinya mkono yo genyita mundu angano wani na we nukumu no ore
Uko serious by the way, nimesikia uko na nguvu tena sana. No agithio ni mundu gwitwo riri ni mundu gwitwo Jesh ndamuona hari ugo ni akogeithia. Ndona wa mugeithio ni mundu gwitwo Bobo Shell nake ni akogeithia akoragwo kuri ugo mwena wa not Dallas, akoragwo kuri ugo mwena wa Massachusetts. Do you know how to pronounce that word? Massachusetts. Yeah, Massachusetts. Oh my goodness. Ada matoto ciagera guko muno Massachusetts na no agithio ni mundu gwitwo riri. There is a guy still haha uguo ni arendaga namba yaku no ndiramuima. Okay. Na no agithio ni mundu gwitwo Esther. Tondu mundu ucio arendaga namba yaku ri ti wira arendaga gukuhe. No gukugia arendaga gukugia. Ndiramwira ndikumuneka na ndimutumire. No kwa rigi ni potential. Tuongea nyuma ya hema. Patricia Wachira ndakuona uga awesome, congratulations girl. Na no nyende korokiariria hihi mwiritu wi hau uguo. Those young girls. Aria maigaga aria macaguraga mawira muno. Aria maigaga marenda wa saluni. Tondu gukora mostly tugikora ri na uria njui muno ri akurino aingi makoragwo thiini wa industry ya gutuma nguo na saluni. Okorwo ni arume makoraga makihura mbica na tene akurino matiathomaga. But like now you guys murathoma. Tene akurino matuikaga matithiaga thibitari. Thaisi kwina nginya madagitari. There is even an officer who is a Mokorino. Parliament tuko na Mokorino. So at least now na feel you guys are doing well. Na ugo waiga ni mamuri andu na no nyende muthikira handu tumona riu muihurite riu na ndaigwa na ni guoho kiremba ma. Oh my goodness. Okay. No hena mundu ena thire wakwa ogwitwo Wambu. Ena thire wakwa tondu ni nguririkana last year last year ajirire turban na kijira thie kario bagi na tukerikanaga ginya ni mita cigana kinyo muthi uyu she's here. You remember now? No alikana ajirire turban? I'm sorry. You see? Ni arehe thire. Ni arehe thire ni ajirire turban. Anagwiciria ni muguka nayo mutige mwanjoha. Na najira. No joho mundu othe no ho kiremba. Ai asha. Ne ti mundu wothe lakini kama umeamua unaenda unaongea na pastor ama the clergyman inaombewa alafu then unafungwa. Jigwa mundu agikirutania gurukaga. Is it true or false? Mimi hapana, sijaiona. Lakini watu watakuwa na kuchukulia the same as before. There is a question that is coming up he mundu roli atiriri Dimples, uliza huyo mrembo kwa salon wanatoanga kiremba wakitengenezwa nywele ati nikana muthondeka gwa nywele saluni. Thaisi nindrona gina andu ni mara kuchanuliwa. Sai watu wanachanuliwa. Nimeona hivyo watu wanachanuliwa na watu wanatoa tududuge isanoro wenakio. Ukulita mbele ya andu mone nywele yako? Naonanga wanafunga saloon ama I don't know what they do but wanafunga. Like you yourself, what do you do? Mimi nikichana ni hivyo. Uthabagi ugacanura ukoha? Ni hivyo. Riwe ndiguaga wina tamaa ya kuohwo njuĩrĩ? Asa. Kwa sababu mimi nasemanga kama ningekuwa na hiyo option ningekuwa nishatoa. No ni ndio dakinya hau. Gwecia ni kwe ji accept oguode tondu ndagikorire nakio ndakirerirwo nakio na ndakinya miaka ngiona ni wega njikare nakio hatari kuringiririo na bila kuambiwa hapana unafaa kuenda hivi. Asha areria muiretu hau uguo uria caguraga wira uria tindaga akiuga nengera 200 ngagagure ture ya matumbi. Okay. Na wewe waiga nduri na family na ndio rajituma nambia guthondeka muturire waku wi munini na aria marakura ukwenda kumera atia? Ndimere wira ni wira atangiko ni wira muru uraruta lakini kama ni kazi yako wewe mwenyewe
unafanya ukiwa umejitakia, it's good to work. Besa cia mundu ni siri sama, na that's for sure ni jamete uguo. Besa cia mundu ni siri sama. Tita besa iria ungikorwo bangirwo ni mundu, ndenda wikio no, seji atigara wikio no, besa ya mtu ni tamu. Then again, thaisi maundu ni macenjetie. Tita tene riria twa andu tugikora tonaga no he sai pia hata wewe stand useme nini ndrenda uko na kindu giki giakwa, na ndirauga uguo ati kuga ati kukua supported na the other gender is wrong, but be you in a way that ni urehota kwirugamirira maundu mangi. Yes. Haya, mundu liga mimi nilikuwa nayo nikiwa mtoto. Wene ali na kirebe mwana. Na igani mamuda ageuruka toni arutire etagwo Joy Waspia. Good morning from Zambia. Hali mundu wa Zambia rakwirorera. Gwiciria nake no mechanic, I don't know. Na ni thengio ni ucio nake wa clarify. No ndigukenda gukia advocate murute. Ndiri ndona mukurino mucongi. Ndiri ikoragwo riri ko by the way. Atike? Ndiri ndona mukurino mucongi. Ngwĩciria nĩ kwagĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai tũkaga gũcong'iha. Thengio nĩ twacokia ngatho. Ngwenda ũkorwo ũkĩgeithia andũ igana ona andũ erĩ atatũ tondũ ona mathaa maitũ mathiĩte. Atigaire ndagĩka igana nĩgetha timu ya news ndona yambie kũingĩra gũkũ ũguo. First and foremost, nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho na ũcio ũnginyithĩtie nginya haha. Secondly, aciari akwa, Mr. and Mrs. Mwangi, mom, akiwa anaitwa Rebecca Nyambura. Asante sana. And also to my dad. Na the whole team, yenye dada anafanyanga neo kazi, makondakta na madereva, pia nawashukuru. Again, to the PCG fraternity, Githuraiga 44, ikuwa headed na Pastor Ndaiga. Asante sana. Asio nioma nyitereire na mahoya ngiuge. Na Masinga Technical and Vocational College, as an alumni, I'm so happy. Also for Madam Irene for the empowerment. Auntie Duta, ukiwa Sweden, asante sana. Auntie Mso, na Sosonaguka. Yes. Sosonaguka. Meko. Memoranga. Yes. Say hi to Milka. What an amazing journey. Usitago Samuel James. Milka. Mama Milka. Milka bonye waru chipsi mekaniki thegi nitacokia ngatho ona wagicoka kuri uguo mwena wa Ngara kigeithia andu othe a Ngara na timu yothe ya Ngara. And I am sure tuona muthenya ungi nduguka hatwaranagĩria nawe. Then tukorwo ningi twina time na nene tukorwo twina topic njega tukorwo nigetha tuhote ku motivate these young people na aria makoretwo kuo aria maiga no mende gutuika engineers right tawe nigetha tugakorwo tukimarĩria si ndio. So we appreciate na mundu gwitwo Debbie Wambo ona kegeithike ndiramune guku uguo ningi amuhe chance arie no gutire na time. So next time muka nake ri ngamuhe time arie githitiguo. Toima hato na thiko tunaenda Karen. Yes, we are going to Karen guys. Tumahagu twathi kule kumwena wa Karen. Twakinya Karen no tukumuone na getha tumwone ni twakinya. So we have to show this journey is real na nikaire tukarathime. Wona mundu murathimu nimukiatia na kirathimo kia mundu ndungihingiriria forever whatsoever ndungihingiriria kirathimo kia mundu no korwo ni giaku ni giaku. Ni ndiri mechanic Wambũti mechanic gaka ni ka news atigithi gutura ngari na ndungithoma news kana tigo. So muthikiria Kigosho FM au ni wagukinyia gaturumo gaitu muthenya wa muthe gwabire kilicho na mwanzo kina mwisho. Sina bodi ni kwage nikwambia pia kesho ni siku, kesho ikuwa ni Wednesday, tuko naye hapa hivi anige shure mwenyewe nikwambia tekela kuko halimu mwanawe na pia tajiri hadaishwi ila anakumbushwa. Haba na haba ufanya nini? Ujaza kibaba. Nikwambie katika moyoni mwangu una nafasi na ile kitu nimekuzidi ni mapenzi na si ya dhati ile ya asli 100%. I love you so much. God bless you.